leaders and all my friends, our CS, our Senator, IG, MCAs that are now on aspirants and ameguko andu akwa agatundu andu aguku Nyandarua arata akwa Bwana asifiwe. Ndirenda kwaria ciugo nyingi na nĩkĩo itandĩkĩte ona tribute tondu ciugo iria ndĩrabatie kwĩra baba ndĩramwĩrire muoyo ũrĩa arabatie kũigua nĩaraiguire muoyo. Ndĩtagwo Pastor Ben na nĩndutaga wĩra wa Kameme na nĩngwenda kũmacokeria ngatho mũno my colleagues na Kameme TV nĩ kũndĩa mũno. Nĩ mbeca nyingĩ mũno irehagwo mathiko ta maya moke live na niĩ ndinahihio onake. TV nĩ ya Kameme na eroreri aitũ arĩa mũrerorera aya mũrathime. The reason why I'm strong nĩ wendo ũrĩa mũnyonetie. Kanitha Bishop ukaja vacation yaku mwena mũtumia waku na Mũirũrĩ ti ũndũ mũhũthũ ukaja icera na kũhurũka kwanyu mũke mũthikĩre baba. Ũndũ ũcio nĩndaũtĩa mũno na nĩndona harĩa kanitha ĩnjigĩte, nĩndona harĩa kanitha ĩkoragwo ĩnjigĩte ta Pastor Ben. My colleagues na arata, niĩ ndĩrenda kuoya mweke ũyũ na nĩkĩo ndauga ciugo iria ndĩrabatie kwĩra baba nĩndĩramwĩrire muoyo na nĩoĩ. Nguoya mweke ũyũ gũcokeria andũ ngatho tondu thabarĩ ya my dad tuthiĩte na andũ, tutwaranĩte na andũ na ngĩaria ũguo no nyende na gĩtĩo kĩnene Adventures mũke haha. Mũndũ wothe mũ adventure okay. Nĩgetha njuge ciugo iria ndĩrenda kuga ikoniĩ this great man ũyũ ũkomete haha. Otorĩa mwathomerwo rũgano ndĩreciria mũthuri ũyũ anjiarire ena kĩndũ mĩaka 70 tondũ nĩ niĩ mũnini wa aya othe. Gĩtũmi kĩanjĩte andũ aya ti mbeca ndĩ na ti ũhoti mũnene ndĩ, nĩ arata ndĩ. Deritos ukai haha na sang akorwo gũkũ na Mwaũra wa Upendo ikana Mwaũra gũkũ na Pastor Kamori. Mũthenya ũrĩa ekwa IG mũthenya ũrĩa my father arwarire twamũgĩrire na mũhĩndĩ nĩgetha tũmũtware thibitarĩ, na kuma mũthenya ũcio rĩu nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa arwarire twanjirie gũtindĩkana nake. Na andũ aya ndeta haha ndameta tondu they are mourning their father. Kĩrĩa father ararĩaga na aranyuaga kĩraumaga harĩ andũ aya. Kĩrĩa gĩothe arehumbaga
my brother na mutumia wake tondu nio ndatwarire baba Pastor Kiari no mekire wira andu aya matuire gwitu uguo mari makomaga thi itanda cia ihura. Hey, my brother uria anjitire thutha wa nyumba akijurikana uyu ni senator Wama. Anjitire akijuri senator ucio no Wama. Ngimuri niki ati uguo arakoma thi. Ngimwira ii mani senator wa biu wa bururi uyu. Andu aya ona itari muci mora arahuragira kanjira ndathie kurora mzee kamwira thii unjire uria ahana. Kiumia kiria my dad arahurukire ahira muna boto na atumia apikaro na Stanley, Deacon Stanley na mutumia wake. Andu aya uguo urona maikaire turaikarire mucii indi ndandikirwo ni my brother uria akinjira mutheru ni aheirwo biu. Turaikarire na andu aya wiki ngima gwitu mucii na atumia aya. Where is Joy? Na uguo mari turaikarire gwitu mucii 1 week tutari touma. Unfortunately gutiri mundu wakuite nguo. Ithuothe twithambaga mundu agacokia nguo iria uma nayo mwiri. Twiranaga twi smart kama jana. One whole week na Pastor Kamori uyu ni urahire baba giathi kia mwisho. Andu aya mokiraga rucini tukaruga tukaria tukarara. Muthenya wa Sunday niguo tuonire baba tahona na toka wega. My brother ndungwathire. My brother agitwira ni akumwenja. My brother ungirora my dad nendete guikara na tuteru. My brother akimwenja tuona uria ahana. Muthenya ucio my sister wetagwo Nyambura Nyambura uyu niwe wenjire baba akinjira reke nyenje baba na kanyoi. Tukiona baba ni oka wega. My sister uyu wetagwo Nyambura ni okite mucii kurehera baba mburi arie. Tugithinja mburi tukiria na my dad akinywa thubu tondu niguo endaga. Na tondaragia aya eri magiuka. Aya he umutari haha wetagwo Samtimba. Aya ni arata akwa matwikire brothers ciakwa kuma Nyeri. Makinya ndamerire mathi hakuhi na maitho ma baba tondu ndarona kuraihu. Ngimwira ni uyi aya akinjira aya ndimoi tondu gwitu gutiri andu airu u. Ngimwira aya maumire Nyeri na moka gukuona. Ndio mofam kumofam atucokerie Ngai ngatho na tumuhure ruhi rwega. Mwana wa mofamura tuhoire rucini mochari ni a discharge kuma thibitari. Na muthuri uyu ngimera kwiriri baba maitho. Baba ndaragia. Riria mamukuhiririe akijuria akinjika guoko ngimwira aya maumite Nyeri na niwe mokire kuona. Augire okigo kimwe Ngai amarathime. Na ndaririe na mundu ungi na ndaririe undu ungi. Nie ngira aya ora ndona baba ahana. Ndio Mwangi our content manager uria wi haria
ni ajirite ndigacoke wira ngimwira ore ndona baba hana riu no njoke wira na ngicoka Monday ngicoka wira twina gathaia Tuesday twamemerekagiria Kiambu aria makimenya baba ni eheirwo makimenya matikunjira nginya ndirikia wira to manjiririo utuku nigetha tume mucii John, where is John and Pauline? Ndawa ĩrĩa my dad aranyuaga ya mwisho aya mandeheire ucio ni muthuri na mutumia wake na ni arata akwa mandeheire ndawa kuma Nairobi makimirehe mucii riu ngimera ndawa ĩyo yarehwo uria ndona anyua thikũ igĩrĩ ndona ntoka wega nitucoke Nairobi tugicoka Nairobi ni ndenda kwira andu aya marugamite haha ni ngutura ndite urata wanyu na die ndona arata a mundu miaka 3 na matiranogio ni mundu wanyu 3 years tuthiaga mucii tukarara tukainuka miaka 3 andu aya me haha die ndona urata maisha maria mothe ngoretwo Nairobi die ndona urata uhana ũũ ndia mami akuire twarikia mathiko adiu kana muthuri ucio guku Mr. Kiuna no ndike muno ungiuka ha ithe na nyina wa Ciku korwo mwe guku na ciana cianyu no nyende muke ha niguka okite na nyina wa Ciku okorwo guku na ciana ciao ikurikia yariki tondu ngoro yakwa ni kuigua muno yahona riria ngwaria ciugo cia andu aria mandeithitie rugendo rwa my dad mutumia uyu mena muthuri uyu ukite kwao ni Gacie hindiria mai mama akuire aya eri me ciana 4 ithatu nicio ciho makorirwo ma lose mwana wao wa kahii matiri kangi hindiria mami akuire aya mokire makingira makinjira ni twini uri andu anyu but from today twagutua our son na niwe mukuru gwitu waragirie ciana ici ingi cie thutha waku na muthuri uyu niwe watumire ngagura mugunda guku Nyandaro tonda anjirire nake akorirwo agura mugunda guku kimwira riu haria urithiaga niho ndithiaga muthuri uyu na message iria ci haha no andu eri maranyandikagira message teyo chairman wakwa wa diocese wetagwo ithe wa Neta ndiu haria ikarite muthuri uyu no uyu message ciao ni hanaine maranjuragia o rucini how is the old man doing ngamera he is doing fine wenda kwira Mr. Kiuna na nyina Ciku riu ni muona riu ndiri undu ungi it is now fully confirmed ndinuka kwanyu tondu mwanjoire na mukindua your son na muthuri uyu ona ingimwira ndirabatara mbia cigana ndari anjuria kiuria anjiraga uka office my son Ngai amurathime ukanyina kama na muke na pastor andu aya ni ogurikia uhoro wa muthenya nao this is my tribute to my father ukaya miaka 3
aya ndamerire riu ni ndingĩhota gũikara na baba Nairobi nĩ ũndũ wa wĩra, na tondũ thibitarĩ ĩrĩa baba ararigitirwo nĩ nyũmũ ya hakuhĩ. Mũtumia ũyũ ahikĩte gwitũ, na rĩrĩa na ũyũ nĩwe tũrerete, brother ciakwa ciothe ci haha no i confirm, ũyũ nĩwe tũrerete, tondũ mami twarĩ casual bara, rĩu atũtigagĩra ũyũ. Ũyũ akĩhika gwitũ ithuĩ tweciragia ũyũ nĩ kairĩtu tondũ arĩ ndereba ũyũ, tweciragia nĩ kairĩtu kariganĩra matatũ-inĩ, arĩ mũnini. Ũyũ akĩmũrehe, na tondũ ũyũ arĩ mũnini mũno ndahotaga kũmanĩnji gũikara ta mũtumia, ona he hĩndĩ mami akorete ũyũ na nyundo, ũyũ ahũrĩte nyina wa Kamau. Mũtumia ũyũ atũrera ithuothe. Kĩrĩa gĩatũma mũtumia ũyũ, tũrathikire baba wao mĩeri ĩrĩ mĩthiru, na ndanarora baba wao ũrĩa ararorire baba witũ. Ona twamwĩrire hĩndĩ ya mathiko ma baba wao, rĩu hurũka tũgũthikĩre baba wanyu, tondũ ararorire my dad. Gũtirĩ, it is not easy mũirĩtu ũhikĩte kũndũ agĩthambia baba wa mũthuri wake mai. It is not easy. Arata yakwa, mũtumia ũyũ no anjĩrire ndikandĩke mũndũ, tondũ ndendaga kwandĩkĩra baba mũndũ. Kĩnjĩra ndikandĩke, nĩekuoya mũrigo wa baba. Aya mathiaga makorũra kũu nyũmba, na mũtumia ũyũ ndarĩ oria arata akwa nĩa. Ũyũ nĩ pastor, he is our elder brother, we respect him as our elder brother and a pastor. Tũmũhete gĩtĩo gĩake kĩa gũciarwo na kĩa maguta. Andũ aya ndathire ngĩra pastor, arata yakwa me haha, ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩ arata Nairobi na nĩ manyuaga njohi. Aya me haha. Ngĩũria mũtumia ũyũ mena pastor, ngĩmori tondũ arata akwa nĩ manyuaga njohi rĩ, na mauga nĩ maroga kũrara rĩ, nĩkĩ mũranegena? Ndinagweta mũndũ, niĩ ndauga nĩ mũnyuaga. Ũguo korwo ndũnyuaga wanegena nĩkĩ? Orerai ti ũru, ona niĩ gĩathĩ ndimaheana ũcũrũ. Ngĩũria mũtumia ũyũ, rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ ũmwe, niĩ ndĩ pastor na mũthuri waku nĩ pastor, na rĩu ngari-inĩ icio ci hau nja cikometio indo ũguo. Mũtumia ũyũ twakirie mwaki, harĩ na ngurubu Sorweko. Ũyũ nĩwe mwene mũkawa ũrĩa wĩtagwo Green Spot kũrĩa bypass. Harĩ ngurubu yao ĩtagwo bypass sacco, mokĩte gwitũ. Ngĩũria aya gũgũthiĩ atĩa? Aya erĩ manjĩrire reke manyue, rũciũ nĩ tũkahata cuba icio wega, no tũcite handũ itekuonwo imenyeke ciuma mũciĩ ũrĩkũ. Tũgĩakia mwaki, aya twamathĩnjĩire mbũri, aya nao magĩũka zunguke. Ũyũ nĩwe wambire gũkinya mũciĩ, na ndĩrenda kwaria ũguo nĩgetha mũmenye ũrata nĩ ũrĩ thogora. Friendship is good, tondũ niĩ korwo ndatwarana na mũthee ndĩ wika nĩ ndingĩahota. Hĩndĩ ya baba arwarire tukiuga tũmũtware thibitarĩ, nĩ moba mokire. Kuma rĩu niĩ mũthee nĩehĩrwo, na rĩu no ndĩmũtwarire thibitarĩ. Twamũtwarire na Mwaũra na mheshimiwa wa gwitũ, MCA wa gwitũ wĩtagwo Mwanĩki, ndiũĩ kũrĩa aikarire. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, baba agĩthondekwo na agĩcoka. Ndĩrenda kuga ciugo ici tondũ nĩcio ngũrĩkia nacio. Nyina wa Kamau nĩ tũgũtũra tũgũtĩĩte mũno. Eulogy yaku wathoma, tribute yaku wauga ndũĩ ũrĩa mũciĩ gũkũhana, baba atarĩ kũu. Na ndakwĩrĩra mbere ya andũ aya na arĩa marerorera kameme, you will remain
no gutura ithenya-ini rĩa mami witũ. You are not our sister, you are our mother. Niĩ ũyũ nĩwe ũnderete, niĩ na ndiũĩ mami kũrerwo gwake nderetwo nĩ ũyũ. Na ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe, ũrĩa ũrekire baba ũyũ ũkomete haha, Ngai ndangĩtua ndanona. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ithe ũrĩa mũciarire mũthuri mũbuto, no ũyũ nĩguo arekaga, agathambia gwake kũrĩa mũthee arakomaga. My brother, tondũ nĩ arutaga wĩra, ũyũ nĩwe ũratigagwo na baba. Na amũrora, mũngĩrora mbica ĩno mũthee ahũrĩtwo, ndamĩhũrire mweri ũmwe mũthiru, mũthuri ũyũ ndanathiĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na mũtumia ũyũ nĩwe watũmire menye baba ndararĩa, tondũ anjĩrire rĩu baba nĩarega kũrĩa. Tũgũtũra tũkwendete, tũgũtũra tũkũhete gĩtĩo. Mĩaka ĩtatũ ndũnahurũka na ndanaruta wĩra. Mũtumia ũyũ nĩarutaga biacara yake akĩhinga atungate baba. Wanoga mĩaka ĩtatũ, rĩu niĩ ndĩrenda ũthiĩ ũhurũke, tondũ nĩwendete kũrĩithia. Niĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra ng'ombe, ũthiĩ ũgũre ng'ombe ũkamage, rĩu ũhurũke. Ndinauga ciana citũ itinatungata baba, ciana citũ ciothe gũtirĩ ũtatungatĩte baba. No aigua ona ũyũ aramũreheire mbũri mũrwaru, no wĩra ũrĩa waruta Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩagũtũra akũrathimĩte. Niĩ na mũtumia wakwa twenda gũkũgũrĩra ng'ombe, nĩ 100,000. Ũthiĩ ũgũre ng'ombe ũkamage, wĩra ũcio waruta Ngai akũrĩhe mũcara ũrĩa arĩhaga arĩa maroragĩra andũ aciari ao makũra. Thank you.